Silent listeners na my fans are diaspora. Good morning, Niejetago Baby Top. Asante sana Baby Top. How are you today? I am very well, like you can see. I'm very okay and I thank God. Yes, na niye ndetha watha fio. Yes. Kurikia kurahadi mitambo ni kameme gacokeria Ngai ngatho. Na gacokeria muthikiria ngatho ni kutuma ndoke. Yes. Muthikiria asante sana ni gwitekera uka mitambo-ini ya kameme ka uka muingi. Uhoro waku. Nyona wakwariria. Yes. Na gutucora wira. Yes. Tukamucokeria ngatho na njira nene muno. Kwanyu ni kwega. Gwito ni kwega. Ona gwito ni kwega. Na no ngwithie na njira ingi. Kuringana na wekirite. Yes. Wagwan pro wana dizia wakadabra. Wagwan. Wagwana ila silasia bwana. Leo nona kwa wana kwa wikare tio guo ri nona kawe mo wagwani nona guo mwekirira ri akire ucio no guo yo ri no ngiauna hani ni araiha muno tondu rathio nginya ukimirangaga ni ndiramiranga actually no ni githaka muno all right ani thaka riu yo gaikara uguo ndio motho uga ni holy Thursday no nginya ikare uguo nurageria gwetherera uhuri uguo ni njikira kiria ndirenda ti kiria urenda na mundu ucio ngi arenda na we wekirire uri urenda ti uri urero no uri ingienda ni kuraigua ngitumia no ndeto icio ni ndikwaria ndatumeria hau no ndi ndatumeria hau tuzo ndingicoke ndingicokera tondu na mundu ri urokaga ni kwenda ene thina waku ti ni ucio ngi ni arenda ni thina waku riu nie guku ndokire ni thina wakwa ni nie kwenda na njikiraga uria ngwa uri okwenda no ndano kurikania ni ndumirie horo ucio na ndikwaria ringi endo akondo aririkana ucio ngaririkana ri nyerekia riu ni wathira Ngai oi nda nyerekia ni wathira guko ru ndathira uria nguonio riu good morning kwanyu ni kwega gwito ni kwega na ithuĩ turiega tunashukuru Mungu kwa kutulinda kwa kutuhurumia na kutujalia mema na kutufikishia siku ya leo ambayo wewe ulikuwa sote tulikuwa tumeitarajia ifike lakini hasa wewe ulikuwa unalia je Mwenyezi Mungu hii siku ya kufungua hapana asha ndiraririkana tutiraikora ati uguo ucio ni Good Friday ndukinyereirwo sako no gundo ona ndure no ngikorwo ni gwi force ri ona ndungitobora thiku 40 ndungitobora ugi no ngikorwo ni we kwendera ni willpower yaku ona no ikarange na no ngihoya atiriri nyamu ino ya kwihinga ri ithii na mbere mweri ungi ndurega kunuma no ne ndona ni urenda guturika no kwauga ndarugama ndugake atiriri ndukoya ati kuhorera gwakwa ta ndakiga ndukerigithie ndunjui nikiraugua ngiuga atiriri ni ndakire handu hariku na ndikwaria ringi ikare raini yaku atha isko jukuhia na atia na nikio ikara ngoma tupu ikara githogoro mwaraiga atia kuu no ndakora ni njiganirie na uria unjirire na tondu mundu mugimari jo ni unyitire na tondu mundu mugimari nyitire tende ndona ni urenda guthoga no gukingora otherwise na unakuwa gwito ri mambo ni sawa sawa mambo ni sawa gohana tarere ta usawa kwa wote kwa mwangu iria mambo ni sawa andu ne marokire gwikia kura andu ni marokire kundu na kundu ni maroka cio ni maroka no ndakiuga atiriri mundu agirwo guthie right yake cio kora ahiuka ni ndakiura ke njuke na nie thie wira right yaku right yakwa right yakwa ne kuthie rauga kadia hiuka we wariria muthikiriria riu ni gukoma uguo kwigirira uguo pole na stiro no tukorire gugu andu makiingira kuri mathi campaign na ku na kiundu kiu ni kiuru muno umenye kukomaga ngomire koma wega ta kwiribariba ta kuigua ona tiganire ne sleep ona tiganire tondu ri Rotodo murango wako ri ni njuri ogambaga na hari mugambire no ucio ni rotodo
uraingira nyumba tha thita ego cio tondu ucio gwakaga mboroga mbaga acio no tondu waingira rutungu athiurukagia uki nona andu aihoire uki ira nona na ikambaini na neguo uki wi goro riu athiurukagia giciko kimwe gikira giciko uguo endagia 50 rimwe mwana na ciana riu agira ukira kuu ikambaini ri agoka ngoma tupu riu akanjia kwenderia andu na akendia kauma na kuu akendia riu akahindi uraigua murango ni urarira na ndio mugambiro wa murango wake acoke murango kumbe ndio rego kihanaga tondu uke atigire nja wi mukunure uke atiga wi mukunure uguo no kigira thigiriri muno ona tiga thigiriri njuki nacio ndoneire kwika ati njuki cianjia guka buroti anjia kugia njuki tona nie ndukomete go nigua murango-ini hangai wa murango atiriri kajomba kuigana kioro atoyorera ni uraigua njuki mundu akomboragere kota kuriha hata kuigirira kinyumba arabu na mnya ningi ndihika koguo ri wi ha murango-ini maguru ri meta me murango-ini tondu ria njigite o riri aya ungihingura murango guo ri niguo murango ndukahinguke biu ri unyitagwo ni uriri nigetha ndukahure mabati riu ringagwo unyitagwo ni uriri uguo tucokere twanjie gucera twothe haria uki uri aya riu ni turaigua githondomeo kiu nakiuania guku ndiguke ndigakore njuki nja rucini tigucomoka umwe kwa umwe njuki ciurite haria gitoini aria me buroti-ini ri guoya na gwetigira ithora guthorio njukiona ngio kahura nywira soda yaku ri ndukamithorie ithora kumithoria na ndingenira soda giciko kimwe tigane kumithoria njuki ciurite haria nja haka mundu hau karutundu na nicianjia kuingira na guku uguo riu twanjia gwetha idea njuki cikuma atia guku no ria kuria thiini ndareigua mwene njuki mwene uki uyu utumire njuki ciuke tondu ucio ngania menyerete nginya guthora uki na gutire mundu na thimu yake na twauga atiriri twicirie tuhuthe hakiri citu ona tutatete randirodi wanja hakiri ri twicirie atiriri tukurora mwana kiari atia kuria thiini na tuingate njuki ici tukunike uki uyu tugikuniko kiuma hau nja no ngimateithia wacoro atia no riu wewe mugoni riu cia thogono-ini cio menyaga no ni marauga atiriri he muthuri tuonaga mugi muno buroti-ini no amenya nginya uria kama kwihumba muge muno nokire muge muno nete mucie wake maiga niwe no tumia kundu kumwe ureka nguhoro mutarani mauga he muthuri ukoragwo haria no tondu no umete icagi-ini ri ena kaugi ka njugi ici riu nie gwicirugo papa ni ndona uhoro wa riri uria twekaga thuguno-iri riu ni ukaruta nguo ciothe ugathi he njuki ikora cikora ni kumaimakaga riu hato town ndungika uguo ithe tiguo thuagwo exactly riu handa mera atiriri njuki he kindu tendete kuigua ndithuru ndendete ndithuru twatuma mundu wa nduthi tondu yendete maraci twatuma mundu wa nduthi oke na kadithuru hake haitiririo mundu aitiririo uguo atari na nguo no way no kanyatha kara tigitwo na kanyatha ogeitirwo ndithuru uguo ri ngujuko igua munungo ucio ni kurayura ona otoria thuraku cithurite maguta mata no thia he njuki munungo getairi raya no guthi wa nguniko ukunuke uki uhingira gwaka mundu kau rutundu ucokie uki ucio njuki cieke atia ndanyita ndithuru yoka we gwa ng'ong'o ndaruta shati ngithie kuitiriria ngarani ya ndithuru uguo ri Amano kakatheti. Ngahanokia broti. Kegwathwa anake nini. Riu meke uguo merire. Tondu meko mahe idea. Oya ngatheti. Huria ngatheti. Ndio wa itha. Haha mbere. Andi kutoka tabega. Tazota. Kuja mrango. Peperusha. Lalisa chini. Wagiria mafuta. Chama zote. Kura cia UDA kuria Emburi. Kurutu ige sina wige. Gagigi.
Tiki kagio kiugo kia mburi. Cinagwo. Na nĩ mahĩtia mũno. Nĩ mahĩtia. Nĩ mahĩtia mũno. Nĩgetha tondũ Wanjikũ nĩ abati gũkorwo agĩtuĩra itua rĩake. Makosa sana. Mararutira magĩcinaga. Marorio nĩkĩ? Kĩnyamũ nĩkĩ? Kimaibiwa. Ũhoro ũcio rĩ, thahu ũcio rĩ, ũrarũga na ikuru. Maroka kũrũrũngana. Mekuga kĩnyamũ nĩkĩ? Choma rusa. Maikĩrio tia gasi nĩ thigari. Gĩthurano gĩanga nĩ gĩthiagwo gũgĩkaritũha. Nĩ kĩritũhaga? No rĩu mũndũ arekwo ekĩre right yake. Right yake. Nĩ ũndũ wa democracy. Wathiĩ na thutha. Hiyo kana harĩa thutha. Nĩ ta ndanyĩte bangi. Ngerehe mũcene wakwa. Mũcene ũyũ nĩ ta ndanairwo nĩ ngoma. Haya. Nĩ anga ndĩkĩherehere kĩũru. Haya. Njohera. Njohera mũndũ wakwa. Njohera mũndũ wakwa. Ona ngo ndiko ngũkuĩte ũguo na njĩra njega. Madamu wĩtagwo Sara Kaburi. Jambo. Jambo rigatea. Nĩ jambo rĩ. Kwĩra gathee gake. Atea. Jambo. Jambo. Nene tanyuaga bangi. Ndarĩ na kĩherehere na mũceneta wa ngoma. Gĩthiĩ social media. Gĩthiĩ social media. Ngiuga maũndũ itagĩrwo nĩ kuga maku Saima. Jambo Saima. Ndara no ngũkorwo ngũkuĩte ũguo wega no ritũ. No haracio gatũthomithia rĩ tondũ handĩkĩtwo harĩa kĩanda. Eterere. Mũndũ wa bedroom woka kũmarehe ha social media. No nginya na ithuĩ tũgwĩka atĩa? Kũhurutĩra. Na nĩguo mekaga ũngĩra maũndũ ma mũciĩ harĩa moka makahurutĩrwo. Nĩ ũru mũno. Tondũ ona mũkĩendana rĩ, mũtietwĩrĩte. Tarĩu ona korwo nĩ akiri. Mũgĩtigana tigai gũtũnogia. Tarĩu ona haha gĩũka-rĩ, no nĩ hĩndĩ araumbũra maũndũ make ma thĩinĩ. Nene tanyuaga bangi. Taiti tora songo. One. Ndĩmũteithia. Rĩu ona kũtwĩra nĩ aranyuĩte rĩ. Tũteithie nĩ athiĩ maru-inĩ aherere Ngai wake. Social media ndĩngĩmũteithia. Kwĩ expose mũno. Maũndũ ma mũciĩ thondeka maũndũ ma. Ũroka hau ĩiguĩrwo thanũ. Twĩna maũndũ maingĩ mũno maratũgia. Ta maguta gũtirĩ. Rĩu waga gũtwĩra ũhoro wa mũrũme guo na mũkaguo tũtiĩhotana na. Ithuĩ twĩna. Waingĩra gatagatĩ. Na ithuĩ twĩna aka. Waingĩra gatagatĩ. Arĩa angĩ mena arũme. Tiguo. Agũkua atĩa? Gĩũka gatagatĩ. Ndehĩta ngomete na nda. Ndacoka ndacona tĩri. Aya. Atĩ ndauga ũũ. Kalonzo nĩwe deputy president wa Azimio. At least nĩndamenya hau nĩngagunĩka tondũ gũkũ nja nĩ kũmũ piũ. Mike Sonko gũtua itua ũrĩa ũgatuĩka deputy president. Mwĩtĩkia kana mũrege? Ndehĩta ngomete na nda. Ndacoka ndacona tĩri akia Ngai. Ũrahĩtire ndũgatiga gũtuĩka ngavana wa Nairobi. Ndauga nĩ gũthiĩ ũkĩnjĩra maũndũ marĩa me magathĩti-inĩ. Ũrĩa tũthiĩte one by one.